Kanitha nĩ ũrĩtie honge cia thirikari kwĩhĩkaga gwĩka maũndũ marĩa maraguna mũingĩ o ta ũrĩa marateng'eririe mũtaratara wa kũhagũra Gachagua na gũcoka kwĩhĩtithia mũnini wa president mwerũ. Wanjikũ atungatwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na speed yo marathire nayo kũmũthura na kũmũhĩtũkia mateng'ere na speed yo ĩyo matungatĩre Wanjikũ, tondũ Wanjikũ nowe ningĩ ũkaiga macoke ho na no gũkorwo gwĩthoni mũno Kindiki aingĩre hau gũcoke thutha wa mĩaka 3 rĩ andũ magacoka mamũrege tondũ angĩgakorwo atarĩ wĩra arutĩte. Ningĩ mũhoya arute wĩra na hinya mũno. Ta mwĩyũriei atĩrĩrĩ, nĩ kaũndũ karĩkũ kangĩ mũkũreha karagucia Wanjikũ rĩ mũgũkeng'eria ũguo? Maimĩrĩra rĩ mangĩkorwo mahana atĩa mũngĩkorwo mũrĩkĩtie kwengeria maũndũ ũguo? Ayũ tũkoera Kindiki onake arute wĩra wega, tuhoere Rigathĩ wa Gachagua nake Ngai amũtongorie. Othe nĩ ciana citũ na tũmendete na gũtirĩ mũndũ wa nda na wa mũgongo. Makiaria hĩndĩ ya kũhingũra kanitha mwerũ wa St Mark's Kamĩtĩ Kiambu, ahunjia nĩ mahĩmbĩrĩtie mũnini wa president mwerũ makĩenda manyitanĩre na president gũkinyanĩria kũrĩka gwa tabarĩra cia mũingĩ hamwe na mangĩ. Ngari ĩno twamĩambĩrĩirie na yatũhĩngĩcie nĩ gũka kanitha-inĩ ĩkĩhana tarĩ kanitha ya mĩciara, na rĩu tũriaicĩte matiarĩ na ũma wa kanitha ũrĩa kwagĩrĩire, no nĩ mokire na magĩtuoya na ithuĩ tũkĩmarũmĩrĩra nĩ ũndũ wa gwĩciria moka na njĩra ya kanitha. No nĩ tũkũmahoera macoke kanitha-inĩ tondũ matete mwerekeo ũrĩa twecirĩtie president Ruto angĩka tiguo rĩu ekĩte, ũrĩa twecirĩtie andũ a mbunge mangĩka tiguo mekĩte. Nĩ tũkuona nĩ tũrathiĩ handũ hariku mũno. Kwĩna maũndũ matũkorete maritũ ma ndani ma andũ arĩa angĩ ma taxes, no tũkũhoya bũrũri witũ wagĩre na ũgĩe na thayũ na itũĩ Ngai nĩ egũka. Gũkĩrĩ ũguo, kanitha ĩkiuga thirikari ndĩkoretwo ĩgĩthikĩrĩria mũgambo wa mũingĩ, no makoretwo magĩka maũndũ kũringana na wendi wao, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩra kwaga mwĩhoko na atongoria arĩa mathurĩtwo nĩ mũingĩ. Me hau igũrũ rĩa maũndũ marĩa marerwo na gũkũ nja-rĩ, inyuĩ nĩ mũĩ na ũma na ngoro cianyu atĩ gũtikanakinye hĩndĩ mũcirithio nĩ maũndũ mwekire Wanjikũ atanona, no mwĩcirithagie na ngoro cianyu na meciria manyu mwĩtigĩrĩte Ngai, mwanjĩrĩire kanitha-inĩ mwĩmenyererei. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.